Ni mathaa maria tukiugaga ni ma Mutamburuko wa Mohoro gukuri gwa Kameme TV muthegi wa rurire tukumemerekeria imwe kwa imwe kuma DSM Place goko county ya Nairobi tugakihoka wikiri mwega no kiri thayo tukwamukira na moko mere thini wa mohoro maitu no aitu no ikimenya goku gwa Kameme TV ni ciarekia kuhia reka twambe tumurike mamwe maria tukuhariirie. Sisi kama vijana wa Nyamira tumesukwa na ujungu sana. Tulikuwa na mkutano ya leo ili kusaidiwa na sisi tuchiendeleze kama wendazaji pigipigi. Mushamanio ria munene wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto egutanyitwo gwikinyia mwena wa Nyamira guthata gukomatiangia kiuria ateti kugia na weigirereki. Wilbaro unampatia kijana na ujaonyesha yeye pale ya kwenda kujenga naye. Raila Odinga gukirira Ruto akiuga ndarahia na kihonia gia gutura kuri mbeu njithi. President gwikira thairi wa thoria wahitukirio wogai wa kigina kuri thirikari cia county. Na nyitanira na gina wa Waduru agikurehera rugano rwa Nyarari mbere wa Nobo uria ni afitha wa jera. Niye jetago nugari wa Kamau tugekire na Wangoi wa Mwangi reke tuingire thini wa mohoro maitu na tugucokerie ngatho ni kunyitanira hamwe na ithui. Ndudia minister nihitukitie mitaratara iri irareirwo ni kamiti ya ugiteri wa bururi iri rongoreirio kuhitana na cogeri ngui guku bururi-ini mwe magithiaga na mbere maabitha borithi mwena wa Nyamira mauma na ihinda iritu kuharagania muingi uria kugomanite kiharo-ini gia thukuru wa Kibirigo thini wa county no uria gwikirigirirwo kana kuria munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto egutanyitwo gwikinyia no mushamanio wa thata. Taratara iri irareirwo ni kamiti ya ugiteri wa bururi ya kuhitana na cogeri na gutigira ateti matina beka mishamanio ya gwakiriria ngui na rugari wa kiuteti guku bururi-ini riu ni ambite kurutithio wira umuthi mushamanio uri uma wekinyio ni munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kaunti ya Nyamira ukiharaganio. Naona thegia wa mukana wa county commissioner wa Nyamira Amos Marina na kuga gutire mushamanio gutafanirio county-ini yo kiroko gia tene arumiriria Ruto ni mekwambitie gwikinyia kiharo-ini gia thukuru wa Kibirigo na kiria megwetereire ni gukinya kwa Ruto niguo mushamanio uhurwo cabi indi mang'ethanirwo nao na rira ria kuruta maithori ni maabitha a borithi. Mkutano umefurugwa, watu wa maskari wamekuja, wametuma, wametuambia tutoke. Sasa tumeshangaa ni nini? Sisi kama vijana wa Nyamira tumesukwa na ujungu sana. Tulikuwa na mkutano ya leo ili kusaidiwa na sisi tuchiendeleze kama wendazaji pigipigi. Watu wamesimama, wako na amani. Hakuna mtu amepigana hapa. Tunakuja kuona polisi wanakuja kudisrupt mkutano. Sasa tukiambiwa tuende nyumbani hata sisi tunasangaa. Hii serikali maybe haitaki maendeleo ama namna gani? Ruto akioneka kurarako ni kinyariri na kuria twarire matokoya make rurenda-ini rwake rwa Twitter goko akiuga ni marariria mushamanio uyu nginyagia muthe wa kana kiumia giukite goko akionania kwaga kuiganira kumana na ikinya ria maabitha borithi ria kuharagania muingi. And we have no resistance, and as you can see our youths here are very humble and they are not harmed, and they are peaceful. And these other dramas and a lot of police here, we welcome the deputy president, na kama inaendelea namna hii sisi tutampitisha nyumba kwa nyumba, aone wakongwe, aone wale wadogo, na kura tutampea kama ni hivyo. Ona kuri uguo minister wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni akinyireirie matire nyenya
na maabitha borithi matikwaga kuruta wira wa kuiga thayo na gutigira muingi ndunaregenyuka thengia wa mĩario ĩrĩa ateti makoretwo makirekereria ya kuga maabitha borithi ni marahuthirwo ũru na gukuruhanio maũndũ-inĩ ma kĩũteti. Ni watu wa Mungu wanachangiwa. Hakuna vile mtu anaweza kutukandamiza, kukimbiza Wakristo waumini mahali ambapo wamekusanyika. We cannot repeat mistakes we have done before, and we know where we are going to go with those kinds of mistakes, where leaders take the platform and just basically say anything. Maya mokete riri ndudu ya minister hindi ya mucemanio wao na mutongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi norĩo gwikinyĩtio nĩ nginyagia Ruto mahĩtũkirie mawatho marĩa mararĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri gũkũ makiuga mawatho maya nĩ megũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũrehe ũhoreru gũkũ bũrũri-inĩ. Do we want to destroy our country, or do we actually want to work together through the challenges we face and cross the bridge together? Mamwe mawatho marĩa mararekereirio nĩ hamwe na gũtigira mũndũ wothe ũrathagania mũcemanio wa kĩũteti nĩ arũmĩrĩra watho, mũndũ ũrathiĩ mũcemanio-inĩ ta ũyũ agĩkanyĩra, kũrigĩrĩria nyũmba cia mohoro kũheaga mĩeke acogeri, gũtigĩrĩra ahũthĩri a nenda cia kĩrĩu marĩ na wĩigĩrĩrĩki gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Tugetigana na icio ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ũrĩtie atongoria kĩndini matikae kũhũthĩka gũtheria mbeca cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩarĩria kaunti-inĩ ya Kajiado, Raila ni athiĩte na mbere gũtetera riboti ya BBI gũkũ akiuga atĩ nĩ gateithĩrĩria na njĩra nene kũnina ndũgamano ya ũigananu gatagatĩ ga atumia na arũme gũkũ bũrũri-inĩ. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa atumia aikĩro ngũrani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũtabanirio thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kambĩini ciake cia tene, akiuga atĩ kũheana kĩhonia kĩa ihinda rĩnini tiguo ũndũ ũrĩa bũrũri ũrenda, ĩndĩ nĩ kĩhonia kĩa ihinda rĩraya. Mĩario ĩno ya Raila ĩgĩũka rĩrĩ Ruto nake akoretwo anyitithĩtie thing'a ũheani wa mĩgogoteni kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wilbaro unampatia kijana na hujaonyesha yeye pale ya kwenda kujenga naye. Kijana anaishi katika mitaa, yeye si kandarasi, atafanya nini na Wilbaro? Na wewe unajiisha wewe ni hustler. Raila agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra kambĩini cia Ruto cia kuga atĩ arateithĩrĩria arĩa rĩu areta hustlers. Vijana wanaweza kupotoshwa na yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo. Fisi amejivisha nguo ya kondoo, tena nakuja nalia kama kondoo. Anataka kuingia ndani ya zizi yetu. Nataka tumkubali fisi aingie. Na rĩrĩ ateti atangatanga mahũgũkĩire nyũmba cia ihoero kũhũra ũteti na gwĩka harambĩ, Raila nĩ orĩtie atongoria a kĩndini kwaga kũhũthĩka harĩ gũtheria mbeca iria augĩte nĩ cia ungumania. Kutadharisha makanisa wetu na hata mamisikiti wasiwe pale ambaye inakuwa kama dobi ya kusafisha pesa chafu. Na harĩ ndeto ĩgiĩ ũigananu gatagatĩ ga atumia na arũme hoka nĩ ũtongoria, Raila augĩte atĩ riboti ya BBI nĩ gũkorwo na kĩhonia kĩa ndeto ĩno ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩtarĩ ĩrakinyanĩra kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 9 kuma rĩrĩa gatiba yacenjirio. Hiyo BBI kwanza ikisuluhisha mambo mbili tu, kuleta pesa mingi kutoka juu ije mashinani. Isuluhishe mambo ya gender representation inclusivity. Muthenya wa kiumia Raila arĩ kanitha-inĩ mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi augire atĩ riboti ya BBI nĩ ĩrĩkĩte na nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Nake mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ekirite thairi watho wa ugai wa kigina kuri thirikari cia kaunti thini wa mwaka wa kigina wa 2020-2021 watho uria kuhotithia kaunti gukorwo ikiamukira mbeca kuma kuri ministry ya kigina. Hau gabere kanjo ya magavana ni rakoretwo yaruta mukana wa kurugamia mihango yothe thini wa makaunti makiuga gutire mbeca kwa ihinda riri. Gitau wa Wangeci na riboti ino makiria. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni akinyetie muthia githagathago kiria kiragomeire motungata thirikari-ini cia kaunti thutha wake gwikira kirore kia watho wa ugai wa kigina kuri thirikari cia kaunti wa mwaka wa 2020 mwaka wa 2021. Gwikirwo kirore kia watho uyu ari ihumuka kuri kanjo ya magavana hari mirutire ya wira thiini wa kaunti kuria makoretwo magitetana kuruta mukana wa kurugamia mihango yothe ya kaunti. Kuringana na itacukia ria president riu kaunti igukorwo ikiamukira muigana wa ciringi bilioni 369 kuria ciringi bilioni 316 cikugayo na uigananu wa kaunti ciothe na bilioni 16 ta njoherera cia mahuthiro. Oho ni megukorwo makiamukira ciringi bilioni 9 cia uthondeki na uramati wa barabara na ciringi bilioni 30 cieta ngombo na njoherera. Kigina kia njoherera gikuhuthika hari motungata ma urigitani, gukombora macini cia urigitani na kugacirithia thukuru cia kothi cia moko kaunti-ini ciothe 47. Ugai wa kigina giki uguthingata uingi wa andu na gicunji gia 18, gicunji gia 17 na ugima wa mwiri, urimi na gicunji gia 10, matauni na gicunji kia 5, mabarabara na gicunji kia 8 na ukia na gicunji gia 14 ukirumirira mathabu ma utari wa andu wa mwaka wa 2019. Kirore giki gia president gikinya muthia ngahihana ngucanio iria cionekire bunge-ini ya Senate magite kuiguanira mutaratara uria ukuhuthika makiria ma maita 9. Hamwe na aria maumaho agikira kirore ni hamwe na speaker wa Senate Kenneth Lusaka, minister wa kigina Ukur Yatani hamwe na speaker Justin Muturi. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wangeci. Thegio Gitau wa Wangeci na tugithie na mbere ni ati andu 271 ni monekanite na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini thutha wa andu 3 guthimwo rungu rwa mathaa 24 guku andu 3 magikua. Namba ya aria makuite rugameire andu 751. Ona kuri uguo aria mahonete ni andu 51, andu 248 ni akuma guku bururi-ini na 29 ni akuma nja wa bururi toria riboti ino iratariria. That we are reporting today, 242 are Kenyans and 29 are foreigners. 177 are male, 94 are female. The youngest is a 1-year-old infant. The oldest is 83. And I want, as usual, to take this opportunity to sincerely and deeply thank our healthcare workers for their selfless dedication to duty, which has enabled us to achieve these great results. Uthiete na mbere kwa mukira Mutamburuko wa Mohoro guku gwa Kameme TV na kwa ihinda riri ona cia ndithuru ni cikagiria yetekeria nyambe huhioro hanini tu ni tugucoka na mohoro mangi maingi ndukae guthie haraya.